Watindä thayo muno. Yes. Ewe watindä te? Niĩ ndacinda wega. Asante. Karibu sana tũkwambĩrĩria mweko ĩmwe na ũteti wa bũrũri. Na twambie na mbeca iria ciĩ kũrĩa Olkarau. We wĩ mũteti na wĩ mũtongoria na nĩngiũĩ nĩ ũgĩkoretwo ũteti-inĩ gwa kahinda. Mbeca ici ciothe nĩ ikũgarũra mũtũrĩre wa mũikari wa Olkarau? First of all, thank you muno. Yes. Gĩcimo kĩa ngwĩre Olkarau kĩrĩa kĩrathiĩ rĩ nĩ kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ litmus test. Andũ nĩ gũthimana rĩu marathimana. Thirikari nĩ ĩigĩrĩire candidate wao wa UDA. Na mwena ũrĩa niĩ ndĩ wa gĩsiasa wa DCP tũtongoretio nĩ mũgathe Rigathĩ wa Gachagua rĩ twĩna candidate witũ wa DCP amena UDA. Thirikari na UDA nĩ twĩna DCP na kwĩna ũngĩ wa Jubilee. Haha rĩ thirikari nĩ ĩronekanire nĩ ĩigĩrĩire mbeca nyingĩ mũno kũrĩa Karau. Andũ matwarwo mĩkondoro, gasi, mĩberethi ya maĩ na maũndũ mangĩ ta macio. Maũndũ macio marekĩka thaa ici tondũ marekĩka nĩ hĩndĩ ya siasa. Ithuĩ mwena ũyũ tũrĩ wa DCP rĩ ti mbeca tũratwara twathiĩ kwĩra andũ ũrĩa kũrĩ. No thirikari ĩramera nĩ tũkũmwĩkĩra no. So for now ndingiuga kaũndũ kau atĩ karoka atĩ nĩgetha gacehengere andũ future. Future ya andũ rĩ kana mũtũrĩre wa andũ rĩ nĩ program ĩtaragwo na mĩaka. Hĩndĩ mũgathe Mwai Kĩbakĩ anyitire thirikari nĩ abangire kĩndũ gĩtagwo Vision 2030 ĩtigĩtie mĩaka ĩtatũ. Na nĩ kũrĩ na programs ciabangĩtwo kũringana terms ũrĩa ciahanaga. Tũbatiĩ gũkorwo tũkĩũria atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo thĩinĩ wa Vision 2030 rĩ nĩ mũgathe Kĩbakĩ rĩ tũkinyĩtie hatha ici nĩkĩ tuonete. Hĩndĩ ya aingĩrire thirikari-inĩ nĩ tuonire ciana nini cikĩingĩra gĩthomo gĩa tũhũ. Free primary education. That is 202. That is 2026. Ciana icio nicio cina mĩaka 23, 24. Acio nĩo maretwo Gen Z. Thaisi. Gen Z acio rĩ nĩ ũramona kũrĩa mũcemanio-inĩ Olkarau magĩtengerera gasi, magĩtengerera tuindo tũtũ tondũ kĩrĩa mabatiĩ kuona ti indo ici cia handout. Ti kĩndũ ndaigua mũnene wa bũrũri akiuga ũhoro atĩ andũ matikũbatara handout. Ti indo icio cia kũneo. Mũndũ ũcio akorwo na handũ hena kĩganda arĩrokaga rũcinĩ akona ciake ndangĩroka mũcemanio wa kũnengerwo kĩndũ angiuga candidate wakwa nĩ ũyũ twetere gĩthurano ngamũcagũra. Marĩe kana matige kũrĩa cioka? Nĩ marĩe no matikendie ngoro ciao. Tũingĩre ũhoro wĩgiĩ nĩ tuonete mĩahũ mũno makĩria coalitions ũrĩa cirathiĩ na mbere na kwĩyũmba na mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tũronete Linda Mwananchi tengĩnyitana na rĩngĩ mwena ũyũ wa United Opposition. No nĩ tuugire mũtongoria wa kĩama kĩa DCP agĩkĩra amwe a atongoria a Linda Mwananchi tigai gũtinda mũgĩthiĩ Karau, tigai gũtinda mũgĩthiĩ na kũu. Tũkona Linda Mwananchi kaĩ ĩgũgĩkorwo kando kai matarĩ nyitana na United Opposition. Aca hatirĩ thĩna mũnene ona gũtirĩ mbara ĩho by the way. Gũtirĩ mbara ĩho no njĩra andũ mahorere kidogo. Siasa nĩ irĩ interest nyingĩ mũno o andũ marageria kupush mĩena yao nĩgetha andũ magacokanĩrĩra harĩa hamwe. Koguo maũndũ mothe me sawa sawa. I can tell you mũnene witũ Rigiji nĩ akoretwo atindĩkĩte kĩama kĩa DCP piũ. Na ithuĩ twĩna candidate Ngotho kũrĩa Kamau Ngotho kũrĩa Nyandarua na nĩkuo Karau na nĩtũmũtindĩkĩte piũ na nĩtũratindĩka energy itũ yothe kũrĩa nĩgetha ũrĩa wĩna candidate witũ ahotane. Na gĩkeno gitũ rĩ ithuĩ twĩ DCP rĩ twenda candidate witũ ahotane. No rĩu rĩ nĩ kũrĩ na coalition ĩho ya United Opposition. Kwĩna Linda Mwananchi ĩrĩa ĩtongoretio nĩ Sifuna ĩna kina Babu Owino and the rest. Ĩna mwena ũyũ witũ ĩna mũgathe Rigathĩ wa Gachagua. Na maũndũ maya mothe mokĩte matindĩkĩte tondũ marĩa tũrenda nĩgetha tũkona ũhotani harĩa 2027. No rĩu rĩ mũgathe nĩ akĩaririo mũthĩ na akĩra ũmwe wacio marauga nĩ megũthiĩ kũrĩa atĩ tiga gwĩtwarithĩrĩria hau tondũ nĩ wega andũ makanyitana me hamwe na ngwenda gũkwĩra kĩndũ kĩmwe. Rigathĩ ndarĩ arathiĩ by the way. Rigathĩ wĩra nĩ inde thikũ 45 thikũ 45 no wĩra mũno. Rigathĩ wĩra ena macommandos make kũrĩa. But I can tell you like just kũrĩkĩria gaka nĩgetha wambe ũnyite harĩa Karau rĩ tiga kũmaka nĩ ũguo atĩ
leader mwananchi kana gutiri bara ya leader mwananchi na United Opposition ugo ucio wetirwo gwa wetirwo ri atoni yake ndaguthiri no kohithe ukirite munene witu okay that mirari ikuringana ni ndekurite munene witu na ndigikimuri atiriri coka mucie wari na mugathe okay wari na legathe ona wari na legathe ri nitukwa understand yo rauga no ndungithi semeti oguo ugete woka sandi na ithu tubangite mucemanio witu kuu ni uka gutu disrupt mucemanio witu okay Mwaura ongirora wega gicigo kia Mount Kenya kiraikanirio ta bembe ni turonire kuria mbere na indo imwe rege cirarutwo mbere inge turaigwa ciratwarwo or karau thiini wa githurano giki kinini ni hindi maendeleo maratwarwo or karau atongoria itu warora amwe ao matire maranyitana wega ndrona ta maracererwo kunyitana makorwo me kiongo kimwe ni ngwenda guthaitha atongoria aitu especially amwe na wakirima na ndimeri atiriri andu aya akio the community singi ciothe ni manyitanite ono ngira kinya thirikari omuthi mana gicimu ina UDA na ODM mathinde makinyitana ta kiama ni kiama giokire gikinegotiate ti mundu okire individual ti mundu kiumbe ni kiama giokire gikinegotiate na thirikari magithondeka kindu gitagwo broad based government ni kiona thini wa treasury muda thini wa treasury John Badi ndacagurania thirikari no ni wa ODM muda thini wa energy minister witu wa energy ni wa ODM etagwo Wandai Opio mundu gwitwo Joho wa kuria Mumbatha ndacaguranie ndacaguria thirikari no ni kumaruma marumaga ni wa ODM ono yo gwitagwo Oparanya oy wa SMEs ndacaguranie ni wa ODM no ni me thirikari ni me haria mucere ni maragaya ku andu mathire me hamwe warwa mwena uyu ngithini wa kuria assembly National Assembly ni kuri mundu witagwo Moses Wetangura ri okire na kiama giake kia Ford Kenya akenegotiate na thirikari na akenegotiate andu a Western ku athire ku negotiate Western ena kiama agituika speaker wa National Assembly ugithi kuria Mombatha kwina mundu witagwo Amason Kingi athire agiuka thirikari-ini na akenegotiate na kiama gitagwo PAA akenegotiate andu a Coast ni ithu hatwekeire mahitia ri tutiari na ngari itu ya kunegotiate twaingerie thiine ku this time round tutire ko make mistake teo niko twera andu itwatiriri handu mugite ni mwathi na guku twambe tucokanire ta nyumba ona kungigathia tiari tunyitane tauri urona ta atongoria a Mount Kenya amwe marehura githuri sio ndu wa wendi ndu akwe ni mundu wa kugayania andu itu tha icire ngari ya twina ni DCP na ndi gukuhitha twina ngari itu ya guthi haria yakina kana guciti keki nene haria ni ngari ya DCP na ndu matigaitha kona maundu maya nigetha riri I can tell you thini wa gicigo kia Mount Kenya region we are contributing kana na turaruta gicunji kia 64% mirongo etandatu na inya hari igana hari ukuria wa bururi wa more than $110 billion no kira tura receive about 24% ithu twakiuria tungikiruta katakatini ka miaka itatu ri tuguko turi athiru kuringana nawe Mwaura niki urona ta gikuhanika twerekeire githurano gitigaritie mieri minini ne tuona uria karau kurathie na mbere na uria thirikari ireka na maendeleo maria maragithi na mbere icigo icingi cia ubunge kana county icingi cia ubunge ni cigukorwo cikiona maundu ta maya mieri ino mitiguru ni tutiga guikirio bara tutikahura na twihuri ingithaitha andu itu Mount Kenya tutikahura ni mabatie guikirio maendeleo maendeleo ni maikio ona ni maikirio no come on listen ugithimo na wa coast region ona ngiseka dimuine yaku coast region for the last about 10 years marisivete kuma thirikari ni utonga wa more than 1.4 trillion 1.4 trillion tikano ntwadreuga 1.4 trillion ndira utongoria wikitio kuria mwenda wa coast ndu na ithu tugikinengero tu indo tu tutinengetwo kindu kinene atike kuria kiri in fact uikoni turatuma utongo wa 1.4 trillion uharukio kuria ri besa simete sigana I can give you a very good example I can give you an example like Garissa or Turkana besa ina manengetwo kuringana katiba ri from the Commission of Revenue Allocation remember to Turkana there are 1 million people they are receiving about 12 billion or so or thereabout no na besa iria andu agita Nyeri Amuranga Ebu na riagi mana receive kirta billion mugwanja kugo mena less ya billion 5 ugekara takatine kamya kata 10 icio ni billion 50 maheto excess na miaka eno na ithirite ni billion 20 ku andu ani mareceive besa makaria ma billion 70 in excess
na katiba yaugite maundu makarorwo after 20 years yatigaria miaka 3 nitukumiria ehage kiumwo ni maneto pesa nyingi no waji kuria kwao ni kimekite na pesa ici excess tondu mahegetwo pesa in the name of kindu twitaga equalization tondu mari thutha bururi ugiuka riu ni mwakineo okay mwikaga atia na pesa ici mwaneyo excess na mwirutaga ku inyuire murutete sigana hari ukuria wa bururi ndunginjira Garissa county murutaga milioni 400 na Kiambu iraruta bilioni 5 there is no equality. Na tugicoka haria hegi githurano tondu niho muno ngwendaga turore nweka wega ni tuthathaurira ndeto yo egie Mount Kenya na uria mabatie gukorwo makimurikwo horo wigie gunism ni turonire kuria Karauna ni turona andu aingi magibanga ni tuigwa ABC nginya makiuga ati ona githurano giki no turugamia andu aitu ino jire first of all no jire chairman witu wa ABC etago ethuro tafadhali bwana chairman ino dole kinya kameno de mwire akisikia hii akia nani usikubali kaudu kau gago sejege usikubali ati hii uchaguzi ikue ibadilishwe kana isedilerio ya orkarau tondu riri no iturehere mathina magi moru twina ciana cietereirio gwitari mawira handu ha gwicio tungirehe iganda ciana cione mawira nicio ciraimira Gen Z ndakwira ciana ici ri nicio ciokire hindi ya Kibaki na free primary education muciari endia ng'ombe endia iria athomithia mwana agawira no nathiuruka na guku athiurukaga ri nio maraumira barabara magiuka guku no amonie muthenya ungi ukinya maraingira assembly parliament magwaga Mr Speaker sa ni niyo ndia mwana ucio ndaramaka na ni muthomu ni arikitie university muciari ekicagi no kurira ararira mwana ni muthomu ndari wira mwana we gwiko atia we naye wathie kugererio kiuga ati githurano giki no tukigaruranie ati giko hindingi ni mwana wareciria haha tuna ni tukukona bargaining power itu solution ya beo jithe let me tell you about that issue need to get the issue ado mamete lightly ona ndura me thirikari amwe na witu please muri ciana citu ni tumwendete mutikae gwitikira kaundu kau gathie na mbere rekei twike githurano gia thayo oro Karau ni kundu gwa thayo andu a Mount Kenya turi andu a thayo tutiendete bara no njuge o haria turi andu ni manyitane o andu aria takabira yengi nyitanaga andu angi ni manyitanaga kaithu twakenyitana twarumau kai turahurithanio mutigete tuhurithanio ni twarega na rege ona matuhuritania tugwikara ugu tutikurwa thindi wa githurano giki kingi kiroka ndumiriri yaku kuri ateti a Mount Kenya especially hegie kunyitana please andu itu a Mount Kenya region ara mwithini wa thirikari na ara muri thaiti no ndimurie kindu kia mbere nyitanai mwina thayu ni very important na ni kindu kia goro muno ni tuonete mabũrũri maingi mena mbeca nyingi mena tonga munene kinya gukira Kenya kinya maita 3 kundu kuko kaingirwo ni ngui na mbara bũrũri ucio gwago gacoka thi gukagia anaki gukagia mbara bũrũri ugacoka thutha economy gacoka thutha na ni tuonire hindi ya 2007 hindi ya kwagire na mbara investors ni kura morire hindi ya kwenda kaundu kai na mucukasuko kidogo na ni gucokeria mugathe Uhuru Kenyatta ngatho hindi ya oni ni guguthuka athire akigeithania na the late baba Raila Odinga makigeithania o wetha thayu tondu na mungikorwo na mbeca cigana kundu gutari thayu gutikundu muthiaga ona ithomo ni hingagwo ni turonire ithomo ikihingo hindi yo hindi ya covid ni turonire murimo ni ukaga biashara cia andu ikagwa ni ndagwithirie biashara ni ndandikite andu 283 during covid time no the mainukire meci ni ndu wa covid kogo murimo na bara ti kindu gia kugoca aca aya ndona ni kurikiriria turarikiriria na ndakigua solution iria urakeana we ungiheo kanya ga gutongoria ni maundu mariku urona magithie na oru thiini wa thirikari itu pabere no njuge focus ya mbere ta bururi ri mundu wothe kuma munini kinyora mukururi twambe to focus maisha ma ciana ici citu cirathoma ni gikeno kia mundu wothe muciari andu amaruta biashara na ithu tandu ciube ona bururi guo mwenyewe ciana ici citu ciarike cukuru ri cione mawira ma kuruta na kindu kia mbere gia gucaithia ciana cione mawira ma kuruta ni gwikira iganda na niyo yari thini wa vision 2030 ya mugathe rate Moi wa Kibaki na riu ri agenda yo niyo turorete na ithu tandu a DCP
atuikwa atongoria DCP na no njuri bururi wothe one nyumwe thirikari-ini geria ikorora tungiaka iganda ciandike ciana citu taru Kiambu ri kiretia giti kia DCP kia gavana wa Kiambu na ndirageria korora Kiambu kwina ciana makeria ma 58,000 aria mara graduate o mwaka no aria marona wira ni less than 10,000 aya 48 o mwaka ri marathie ku kuko katikati ka miaka 10 ri tukona na andu magana hakui mana maite matari wira ani ona magithiuruka guku na merito Gen Z na ni marona aya mari mbere wao ri the millennials, that is now us the millennials mundu okire ithu ntwahurogwo ni aciari ukahurwo bara kinyo ukaigwa ru ni uguthi gwika kaundu kangi ciana ici ri ciero itu ingihurwo wamuhuraga uthitange ni umaroka guku Nairobi mundu akamba kariwe gwikate akaikaruka ni umathi makagura njohi kamuzinga ka 1,000 makanyuanira mari atano magakoma mutaro muciari wakwe egicagi ari gukamwana takainuka mwana erigeirwo Nairobi aciari no njuge andu itu haria mari ni turore uhoro wa iganda tumenye tungika iganda ate number 2 nigetha ciana citu cio mawira uhoro wa thibitari niki hakinene muno ate turathaka na thibitari tari jokes thibitari is one of the devolved function tukiari all right do devolved ni maundu megie migunda thibitari uhoro wa trade na uhoro wa biashara kindu kia mbere ntwambe tore uhoro wa thibitari na tutiko mijokera out deke tumenye ni andu aigana tungata guthondekire thibitari citu tugure maci ta urandiro na minyonyo ireko na minyonyo ni kuga atia PR ugiona mundu wothe atina kiaria kuwa gwika eka akondo gwika yo ni minyonyo PR ni minyonyo na gikuyu andu ni matige minyonyo kia mwiso na mitorere ya andu na mwiso infrastructure ya bururi kuma thini wa thirikari na thirikari nini niwe riteithia thini wa development agenda tondu ku mbeca nyingi tungikia tondu ungikabara para haha eguteithia utonga wa bururi wa mbate na ko tutire biari we can even raise a board like infrastructure board tukurie bururi no ngo tureteithia ciana citu na tu focus thini wa agriculture value chain twambatirithia akauni kindu akoni agriculture reke yambatirie to improve kile twinakio na tugethe thoko indo ya twendagia mundu angikara haha teigwa gate ni njikarite haha ndigiri bururi wa nanja ni mbeca cia ndira cigitira uragitira mbeca cina nduthi wethe thoko na kuunja andu itu mone gya gwika katigwa katirega thank you muno thank you very much ni undu wa ihinda riaku muthenya wa umuthi mwaura kuma kuria kaunti-ini ya Kiambu ni mutongoria na ningi no muteti guku bururi-ini ne ngatho ni undu wa kahinda gaku muthenya wa umuthi muriro wa Inooro TV tugukinyia hau tabarira itu ya muthenya wa umuthi na undu gakiriganirwo ati Martin munene ni acokereirie na Martin arathie thiko ciganona agacoka na gutire king'otore ndamukira hinda riu riothe ndimurugamiriire na twina Regina maundu macio Martin ni ukumarora Jitago Gicimo Joseph ugeno wikendi njega Ngai akwende na thina mbere na gukorora tucemanie wiki ino ngi kwaheri.